Theophilus TV, MURATA wa Ngai.
glorify your name this morning, Jehovah. Hakuna aliye kama wewe, Jehovah. Tunakutegemea asubuhi hii ya leo, Jehovah. Tunasema moyo wangu vuma, Jehovah. My heart is glorifying your name. My heart is uplifting your name, Jehovah. Hakuna aliye kama wewe, Jehovah. Wewe ni Mungu wangu, Jehovah. Hallelujah, Bwana. Hallelujah, Jehovah. We worship you, Jesus. Kara yako enahado okajeso ohuroke. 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 Kara yako enahado okajeso emere. Kara yako enahado okajeso ohuroke. Kara yako hallelujah okajeso ohuroke. Kara yako enahado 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 okajeso ohuroke.
Jesu uhuruke ngoro yakwa enado oka Jesu uhuruke ngoro yakwa enado oka Jesu uhuruke ngoro yakwa enado oka Jesu uhuruke enado oka Jesu uhuruke ngoro yakwa enado oka Jesu uhuruke Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, God. Koro yako ina hado. Hallelujah. Roshine roro. Koro shito shina hado gai. Oka uhuruke mutora moyo. We worship you, Jesus. Koro yako ina hado. Oka mutora moyo uhuruke. Tugikunenehia tugikuabararia. Tugiguthathaiya ni unene waku. Tugigutugiria ni ukaru waku. Ngoro ciitũ ina handũ. Ĩra Ngai ngoro yaku ĩna handũ angĩhurũkĩra. Ngoro yakwa ĩna handũ mũtũũro muoyo. Tumũra kanua gakwĩra Ngai ngoro yaku ĩna handũ angĩona ũhurũko. Hallelujah. Ngoro yakwa ĩna handũ Ngai witũ. Ngoro ciitũ rũcinĩ rũrũ ciũkĩte kũrĩ we tondũ ciĩna handũ ũngĩũka na wone gĩikaro mũtũũro muoyo. Ngoro ciitũ nĩ theru, ciĩna handũ hatarĩ na mehia. Tũherete tũgetheria, tũgethagathaga mũtũũro muoyo. Tũkamũrĩra ngoro ciitũ wĩra waku rũcinĩ rũrũ. Ngai mwene thayũ, Ngai mwene riri, ngoro ciitũ ciĩna handũ ũngĩona ũhurũko. Ngoro ciitũ ciĩna handũ ũngĩgocerwo mũtũũro muoyo. Ngoro ciitũ ciĩna handũ ũngĩmathĩrio na ũthingu na ũtheru mũtũũro muoyo. Ngoro ciitũ ciĩna handũ tũngĩgwĩtĩra gatũrũme karĩ riri. Hallelujah. Nĩ twatĩĩa rĩĩtwa rĩaku rũcinĩ rũrũ. Twĩ haha tũgũthathaiye, twĩ haha mũtũũro muoyo. Twanĩrĩre atĩ wĩ Ngai, wĩ Ngai ũtũũraga thĩinĩ witũ, wĩ Ngai ũhotanagĩra andũ aku, wĩ Ngai mũtũũro muoyo. Rũcinĩ rũrũ twĩ nyũmba-inĩ yaku tũkĩanĩrĩra gũthera nĩwe, tũkiuga wĩ Ngai, twĩrekereirie tũkeneana na kũrĩ we, tũkĩitũrũra ngoro ciitũ, tũkahera mehia na mawaganu maitũ, tũkahoya ũtũhũthĩre ũrĩa ũngĩenda. Reke andũ aku makinyĩrĩrwo nĩ kĩrĩa ũrenda mũtũũro muoyo. Reke andũ aku makinyĩrĩrwo nĩ kĩrĩa ũharĩrĩirie rũcinĩ rũrũ. Nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai wa mũthingu. Reke wĩra waku ũkinyanĩre mũtũũro muoyo. Reke wĩra waku ũgacĩre mũtũũro muoyo. Nĩ twagũtĩĩa, twĩ haha gũkwambararia, twĩ haha kuga wĩ Ngai, twĩ haha kuga wĩ mũrũi mbara. Nĩ ũtũrũĩrĩire, nĩ ũrũgamĩtie wĩra waku, wanathugundĩrwo gũthira no ithe witũ rũcinĩ rũrũ. Wanaconorithia rĩothe Ngai witũ, manaikara thĩ kũharagania wĩra waku, kũinamia ngoro cia andũ aku wa mũthingu. Nĩ twacokia ngatho, wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mwega,
we ũratũma ũtungata ũyũ ũkinyĩrĩre andũ aku, we ũratũhe tũnua twa gũkũinĩra, ũgatũhe inanda cia gũkũhũrĩra, ũgatũhe moko mũtũũro muoyo. Nĩtwacokia ngatho na tondũ hena kĩndũ ũrenda andũ aku mamũkĩre rũcinĩ rũrũ, tũgĩgũthathaiya tũgĩkwambararia. We wĩ Ngai, wĩ Ngai. Hallelujah, Jesus. We worship you, Jesus. Hallelujah, Jehovah. Ngoro yako enado, oka Jesu, ohoroke. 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 Hallelujah, Bwana. Ohoroke. Ngoro yako enado, oka Jesu, ohoroke. Hallelujah, Bwana. Enado Jehovah. Ohoroke. Hallelujah, Bwana. Erakai ngoro-inĩ yaku hena handũ. Mwĩre Mwathani oke ngoro-inĩ yaku rũcinĩ rũrũ. Mwambie Bwana kuna nafasi moyoni mwako. Anaweza akatulia na akakaa. Mwathani niwe thayo wa ngoro. Mwathani niwe thayo witũ. Mwĩre oke ngoro-inĩ yaku rũcinĩ rũrũ. Mwĩre oke agũthathaiye ngoro-inĩ yaku. Mwĩre oke akũhe thayo rũcinĩ rũrũ. Ngoro yaku nĩĩramũbatara rũcinĩ rũrũ. Ngoro citũ nĩimũbataire rũcinĩ rũrũ. Ngai oke ngoro-inĩ citũ. Ũkathamake Ngai, o Jehovah. Ngoro yako enado, oka Jesu, ohoroke. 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 Enado, oka Jesu, ohoroke.
Thank you. Thank you, Jesus. Ngoro ciitũ ciĩna handũ ũka Ngai ũhurũke. Twagũthaitha Ngai witũ ũka ũhurũke ngoro-inĩ citũ. Ũka tu Roho Mũtheru wa Ngai nĩ twagũthaitha ũka ũhurũke ngoro-inĩ cia andũ aku, tondũ nĩ merirĩte mehia na mawaganu mao. Ngoro ciao nĩ theru, cirenda we ũke ũhurũke, ũke woe kanya ngoro-inĩ ciao. Ngoro yakwa ĩna handũ, mbũra na kanua gaku ndũgeterere ugĩrwo nĩ mũndũ. We ũrathikĩrĩria, ĩra Ngai we tondũ we nĩwe wĩyũĩ. Mwĩre ngoro yakwa ĩna handũ, ũka tu. Ĩra Roho wa Ngai, Roho Mũtheru oke akũhũthĩre, nĩ tondũ ngoro yaku ĩna handũ. Roho wa Ngai nĩ agũkũhũthĩra, wamwĩra wamũhe rũtha rwa kũingĩra ngoro-inĩ yaku. Mwĩre Ngai, ngoro yakwa ĩna handũ ũngĩũka Mwathani, ĩna handũ ũngĩũka Ngai witũ, nĩ tondũ nĩ mũnene. Ngai nĩ mũtugi andũ aitũ, Ngai nĩ mũigua-tha, Ngai nĩ kĩhoti wa maũndũ mothe. Ngai nĩ mũnene, Ngai nĩ mũtugi, Ngai nĩ kĩhoti. Awa mũthingu nĩ mũnene mũno, arabatara humbũre na kanua gaku atĩ ena handũ. Angĩenda gũgũcerera nĩ akuona handũ. Roho Mũtheru wa Ngai, andũ aitũ nĩ ahũthĩraga andũ ake. Wĩrekererie na kũrĩ Ngai wĩ nyũmba-inĩ yaku, wĩrekererie na kũrĩ Ngai wĩ wĩra-inĩ waku. Wĩrekererie, mwĩre Ngai nderekereria na kũrĩ we tu. Hũthĩra ũrĩa ũngĩenda, nderekereria tu. Ndaheana mwĩrĩ ũyũ wakwa ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ngĩenda ũhũthĩre. Nderekereria na kũrĩ we, ndirĩ ũndũ ũngĩ ndĩtigĩirie. Nderekereria na kũrĩ we, hũthĩra meciria makwa, hũthĩra kanua gakwa, na Ngai witũ nĩ agũkũhũthĩra. Mwarĩ wa ithe witũ, wĩrekereria na kũrĩ Ngai, Ngai nĩ agũkũhũthĩra. Haleluya. Ngai nĩ agũkũhũthĩra, wĩrekereria na kũrĩ we, nĩ agũkũhũthĩra tu. Nĩ ũkwĩhoera, nĩ ũgũithaithanĩrĩra, nĩ ũkũmũtũgĩria na nĩ akũigua, nĩ ũkũmwĩra nĩ wega na nĩ akwamũkĩra, nĩ ũkũmwĩra nĩ thengio na nĩ akwamũkĩra tu. Woi mũtũũro muoyo, wĩrekererie na kũrĩ Ngai. Roho Mũtheru wa Ngai e haha hamwe nawe. Roho Mũtheru wa Ngai e haha. Haleluya. Ngai witũ, tũgĩthiĩ kũigua kiugo gĩaku, twerekererie na kũrĩ we. Mũthingu, hũthĩra ngoro cia andũ aku, hũthia meciria ma andũ aku. Reke mamũkĩre kĩrĩa ũmaharĩrĩirie rũcinĩ rũrũ, nĩ tondũ wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũhana tawe. We worship you. Hallelujah. Thank you, Jesus.
Lord, I bless your name. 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 Thank you, Jesus. Tuhuthere muthenya wa umuthi. Huthira nie ngombo yaku Pastor David Mwai. Huthira Jehova Ngai haria othe twinao muthenya wa umuthi. Jehova turaguthaitha tuhuthire tugiguthathaiya tugikwambararia utungata uyu ni waku ndiwerekeirie kuri we Murungu. Hitikira kuohora andu aku, hitikira guikurukia hinya waku kuri andu aku, hitikira Jehova kuyukia guguthaitha gwitu, guguthathaiya gwitu muthenya wa umuthi. Reke gwitikirike kuri we. Ndaguthaitha Ngai, ndaguthaitha uhuthire, ndaguthaitha tuhuthire, ndaguthaitha uhuthire ndungata ciaku. O God of mercy, O God of goodness, O God of greatness, our Father, our Redeemer, our Provider. Ngai witũ tũgayagĩra riri waku mũthenya. Nĩ thengio nĩ tondũ wa riri wa mahinda mahetũkĩte. Thengio nĩ tondũ wa riri wa mũthenya wa ira. Ona thengio nĩ riri ũrĩa ũrokirie kĩroko kĩa ũmũthĩ in our morning devotion. Thengio Jehova Ngai nĩ riri wa ndagĩka ĩno Jehova ũrĩa ũrarekereria kuma gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene nĩgetha ũrathime ngoro cia andũ aku, nĩgetha ũtwarĩrie Jehova Ngai ũgĩtuonagia na ũgĩtũtongoragia na roho waku mũtheru ũrĩa ũraceana mũcayo mũnene nĩgetha gũtuonia njĩra ciaku ona ũrĩa tũbatiĩ gũgũthathaiya Ngai. Tũtirĩ ũndũ tũĩ tiga ũrĩa ũngĩtuonia, tũtirĩ kĩndũ twĩ nakĩo tiga kĩrĩa ũngĩkĩra thĩinĩ witũ. Ĩtĩkĩra tu ndagũthaitha. My God, I bless your name. My God, I give you glory. In Jesus' name I pray. In Jesus' name I pray. Tuseme amen. Amen. In Jesus' name. Amen. Karibu muthikiriria wa Theophilus TV na mwiroreri. Karibu tena muthenya ũngĩ wa umuthi. Ni muthenya wa Friday na tukoretwo nawe kuma muthenya wa Monday tugithathaiya Ngai witũ na tituhu guthathaiya Ngai. Tituhu. Ngai ũyũ nĩ mũtugi, Ngai ũyũ aihũirwo nĩ riri na tha nyingĩ. Ngai ũyũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku kũrĩ ciugo ciake. Ũrĩa twĩkagĩrwo mũthenya atwĩkagĩra ũguo na mũbango. Kiugo gĩake kĩrĩa rekagĩrĩrio mũthenya akĩrekagĩrĩria akĩmenyaga arĩ imeho. Thank you. Karibu sana. Ngoro yaku ĩihũrwo nĩ hinya wa Ngai, ĩihũrwo nĩ wega wa Ngai. Ngoro yaku reke ĩministerwo nĩ igũrũ. Reke ngoro yaku ĩministerwo nĩ hinya ũrĩa umĩte from the throne of our Father, our Redeemer, our God, our life giver, our Creator, our Jehovah Jireh. Thank you. Reke thome kiugo kĩrĩa kĩratũteithia tũgĩthiĩ na mbere mũthenya wa umuthi, na nĩ njũĩ nĩ ũkũrathimwo hamwe na ithuĩ ũgĩthathaiya Ngai hamwe na ithuĩ. Maũndũ marĩa Ngai atwĩkĩire nĩ manene tũtingĩhota gũtarĩria. Hĩndĩ Ngai nĩ agwĩkĩra ciugo ciake thĩinĩ witũ nĩgetha tũmũthathaiye, tondũ nĩ ihinda rĩa kũmũthathaiya Ngai witũ. Ndĩrathoma Ephesians chapter 4 na thome oro hau muhari wa 31 na 32. Ephesians chapter 4 thome 31 na 32. Tuigue Ngai witũ nĩgetha tĩkĩre gũthathaiya gwitũ rĩ arenda twĩke atĩa. Karakta ya Ngai rĩ nĩ ĩrĩkũ ĩrĩa arenda tũkobie mũthenya wa ũmũthĩ hĩndĩ ĩrĩa tũramũthathaiya, na nĩgetha gũthathaiya gwitũ gũtuĩke gwa gwĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai ũyũ mũnene. Reke tuigue. 31. Ephesians 4:31, and I read, let all bitterness and wrath and anger and clamor and slander be put away from you with all malice, and be kind
to one another, tender-hearted, forgiving one another, as God in Christ forgive you. I repeat, let all bitterness and wrath and anger and clamor and slander be put away from you with all malice, and be kind to you, be kind to one another, tender-hearted, forgiving one another, as God in Christ forgave you. Father, I bless your name. Release your divine revelation. Speak to us as you will today. In the name of Jesus. I bless your word and I bless your name. Use me just as a vessel because you are God. In Jesus' name, I pray and believe. Sema amina. Sema amen. Kiugo giki nĩ kĩa Ngai witũ, nĩ mũgambo wake, nĩ thauti yake, na nĩ wendo wake, ũrĩa ararĩkia gũtũkinyĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Wewe mwĩroreri, wewe mũthikĩrĩria, ona niĩ, o hamwe na mũcirika witũ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church. Jehova Ngai agatwarĩria nĩgetha gũthaithana gwitũ, nĩgetha gũthathaiya gwitũ gũtuĩke gwa gũkinyanĩra na gwĩtĩkĩrĩka gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene nĩ Ngai witũ. Agatwĩra kwĩna maũndũ tũrabatara kũrora. Hallelujah. Nake agagĩtwĩra eheria marũrũ mothe, all the bitterness, eheria marũrũ mothe kuma ngoro-inĩ yaku, eheria all the bitterness, nĩguo maandĩko ma Ngai maratwĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ, weherie all the bitterness, marũrũ mothe ma ngoro, remove the wrath, the grudges, weherie kwĩhĩtĩra, kuga nĩ ngagwĩka, nĩ ngakuona, uhana, all those kind of things. Nĩ hĩndĩ twarakara ũrĩa twĩbehaviaga, hĩndĩ twekwo ũndũ mũũru, rĩrĩa twahinyĩrĩrio nĩ tũĩ ũrĩa twĩbehaviaga. Ngai witũ nĩ mũtheru na arenda tũkorwo tũrĩ atheru. Tweherie maũndũ macio, tweherie ruo, tweherie marũrũ, tweherie grudges, kwĩhĩtĩra, tweherie icio ciothe thĩinĩ wa ngoro citũ. In other word, Ngai witũ arenda tũikare tũrĩ atheru. Tweherie marakara, tweherie wara wothe, tweherie tũmaũndũ tũrĩa twĩkaga twĩhithĩte na tũkona gũtirĩ mũndũ ũngĩtuona. Tweherie maũndũ macio mothe. Akauga we put it all away, all away. Tweherie itherũ, tweherie ithako rĩothe, tũcieherie ciothe. Hĩndĩ ĩrĩa tũreharĩrĩria nĩ tondũ wa kũgoca Ngai, nĩ tondũ wa gũthathaiya Ngai, nĩgetha gũthathaiya gwitũ gũgetĩkĩrĩkaga kwĩ Ngai, gũgakoragwo gũgĩtararĩka ta tũirio twega, gũgatararĩka ta ihũrĩra rĩega tũraihũrĩra Jehova rĩna mũrukĩ mwega wa gwĩtĩkĩrĩka gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũnene. Hĩndĩ ĩrĩa aratũthikĩrĩria, hĩndĩ ĩrĩa ararora ũrĩa tũreka twĩ ciana ciake, twĩ ngombo ciake, gĩkorwo kĩrĩa tũramũthagathagĩra nĩ tũirio twega, nĩ kĩndũ kĩega. He dwells in our praises, he dwells in our worship, and therefore it has to be very well arranged, very well organized, in a way of repentance, in a way of transforming ourselves, changing our mindset, changing our heart, tukorwo ati we are selfless thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Agathi na mbere na gũtwĩra tũtuĩke atana na kũiyũkania, tũtuĩke andũ me ngoro hũthũ, yani ngoro ciĩrĩndĩ gũcenjia, ngoro ciĩrĩndĩ kũiyũkania, ngoro ciĩrĩndĩ kwendana, ngoro ciĩrĩndĩ kũrekia maruo, ngoro cikorwo
tiyare hede ciothe kuyukania mundu oria akiri mundu wothe turerwo the tender heartedness of our heart ni ukona ngoro huthu ngoro ati no urumwo no gakiririria no kauma hau no wikwo kiundu kiuru no ugakirekia ni tondu tu wa mwathani ni tondu wa kwenda Ngai. Maandiko magathi na mbere na gutwira atiriri tutuike andu a kuohanira mundu na uria ungi o ta uria Ngai we mwenewe atuoheire kuhetukira muruwe Jesu Kristo. Ona thaa ici na ndagika ino twi muoyo ni tondu wa kuoherwo ni Ngai, ti tondu wa guthera kana gukinyanira muno, no ni gutuohera atuoheire. Kuma riria gukiire hatiagite kaundu wikite, ni urorete mundu uru, ni ucumikiire, ni wiciritie mundu uru, ni uthugundite tundu na ngoro, ni undautite hinya wa Ngai, ni uthanganitie gwitu maundu tuingi turia Ngai witu angitwicukira, no ni tondu wa tha ciake agatuohera tu. Na ithuĩ aragĩtũhinsistĩra rekei tũkorwo na ngoro cia kuohanĩra, tũkobie karakta ya Ngai tondũ we nĩ atuohagĩra, na gũtuohera gwake nĩkuo gũtũmĩte ona ũmũthĩ ũyũ tũkorwo twĩ muoyo. Hatiagĩte o kaũndũ ũrũgamĩte ũgeka gakarakaria Ngai, hatiagĩte kaũndũ onaniĩ nũgamĩte haha pulpiti-inĩ yake njĩkĩte kana ngeciria gatarakenia Ngai, no tha ciake igatũma andekererio rĩngĩ nũgame rĩngĩ nĩgetha ngwĩre gĩa na ngoro njega, ngoro yendete Ngai, ngoro yendete andũ othe, nakĩo kĩheo nĩ muoyo. Bwana asifiwe. Tuinue sauti zetu tuanze kumshukuru Mungu kwa ajili ya kutusamehe, kwa ajili ya kuwa yeye ni Mungu anayesamehe dhambi. Haleluya. Tumucokerie ngatho na tumuthathaiye ni tondu ngoro yake nĩ njega kũrĩ ithuĩ, we nĩ atwendete, nĩ atũiyũkĩtie, ona agĩtũteithia kũiyũkania, ona agĩtũteithia kwendana, ona agĩtũteithia kuohanĩra. Tũthiĩ na mbere na kũmwĩra we Ngai niwe wagĩrĩire. Tũkwenda gũkobia mũtugo waku wa kuohanagĩra, tũkwenda gũkũgĩa na meciria ta maku, tũkwenda kũgĩa na ngoro ta yaku, tũkwenda kũhanana nawe. Githĩ tiwe waugire reke tũmbe mũndũ ũhana ta ithuĩ, reke tũkĩhane nawe, tũgũtũkie maũndũ mothe tondũ wĩ Ngai. Fungua kinywa chako, anza kuongea, anza kuinua sauti kwake Mwokozi ambaye ni muumba mbingu na nchi. Ametuzungumzia, inua sauti yako kwake na wewe ukaweze kumwabudu katika jina la Yesu. Oh Jesus, nifinyange mfarume. Oh, makataba ya ndogo shanda, nifinyange ribabosi arababosande, nifinyange emagosa kaya ndogo shanda, nifinyange mailitima, nifinyange, mwambia kufinyange.
mfalme. Mwambie akufinyange Mwokozi. Nifinyange. Nifanye kuwa upendavyo mfalme. Nifinyange baba yangu. Somebody raise up your voice to the Lord. Somebody mwambie akufinyange. Mwambie baba akufinyange. Mwambie natamani kuwa jinsi ulivyo. Nifinyange mfalme. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Nakuambia asante Mungu muumba mbingu na nchi. Nakuambia asante Baba unayenifinyanga. Asante ewe unayenitegemeza. Asante kwa ukuu wako. Asante for your forgiveness. Thank you for your forgiveness. Thank you, my forgiving God. Thank you, my forgiving God. Thank you, my forgiving God. Mwambie asante Mungu kwa msamaha wako, kwa msamaha wako, kwa upendo wako mkuu, kwa kunipenda, kwa kunisamehe. Nasema asante, nasema asante Mungu wangu uliye juu mbinguni. Nakuambia asante.